Regi muno riu ni hinda ria kurora ciuria cianyu iria mutumite guku studio twina mheshimiwa mutiri wa Kigano ni mubunge wa Kagema ni kuria Murang'a kuria ihinda-ini riri bona thi ingihete taki he mundu ajira atiriri andumira nyamu haha ndaihu muno no guthoma ngirengaga amiandikite na githungu ati the People's Assembly is the opposite of the National Assembly. The People's President is the opposite of the President of the Republic. The road to full succession starts with the People's Assembly. This is a totally new brand of politics anchored in our Constitution. Heno lito. Dino lito todo riri. Usio no waganu. Na adoari. Ekumenyera mamenyerete egwetu agwe na shugo ditu na maudu maritu uno rimwe getu resistance rimwe getu ekegerekania na ogada isi ahotire no mamenye atiriri environment ya Museveni dino ogada are different ya Mozambique nijikaleta Maputo, so I know the history of Oredimo nothing acho mari adu aborori maro agatama umau mara nadu ogigathi kurwa bara yothe kamau no muhaka mundu abe propaganda yaku oiguithia andu manyotoke kiria kiratuma ate muthie bara andu mangikurega ndota gweka ate ndukoeto mundu twakwanyu gicagi na woe hau hanyu ugete nwathie kurwa ke bara no ngurikaniri athie kurwa bara leo nao kana gwitwa assembly kana gwitwa ke what it is neati ne grupu itetikiriti yoneke ne watho ne go sabat ora sabat administration na constitution ya ona guide itikiriti na kona kirathimo kia ngai ugorora andu ya maundu maria marekari ithu turathi tukahoya ndidia kwira bonus ni twaheo na gutina kinya maundu kuona kabira iriri gwitu iraikirie uhuru no mekuria kindu makaria kindu tukamateithia maundu maria mangi twahoya ngai oigite atiriri wona twaturia maru na tumuririkane nego turathi ugo twahoire na ikuru leo wekate leo tuigua no adwa ya giko maraba kwandika ugithie Mombatha ugithie Changamwe daraja iguru urakora ati raira no yake no ngai na no morio na no roho mutheru haya ni akaria kana adoso gizima daduga doi todo yana lewo kinya grips yana lewo wona niyo right ako ne aradu akoiga ati mena bulitira matigeti dare amakania gaino arathime gaine that violence etare nodo irateithiriria ugikona kirathimo ki ugikora hundia gai witu tumuitaga dayu kigo kigike gaine dayu no makiwa Jesu ni ahuraga andu acha ona hedwe kagobu ri ni dayu wegaga ogwa ndo ni mahuragwo thayo gicari ni gayo na kuri hedia hudiraga shaitani akoya jana jia kaiga toro Babylon nigetha ciekete haya ilan nigetha mamuririkane eka maundu macio nigetha ekete uririkane ati kwi ngai yagio na wadu ano gukuru ona maundu macio mareka ni ngai akamatugugia kama twitu numu yagio muno na wagedio ni mundu etagwo wa Kagema arajira mitambo-ini muno ni arakuona ugicirana ni uracira wega haya mundu ngidona ha ni mundu reto Isaac Modi arauga ni waria wega ona ke kugotae mahiga matikeherio ni maikare barabara-ini gicuki wa gathua uri kuria mukurwa-ini ne ndona SMS yaku na ni gukuhurira thimu na ndarikia ndereti ino mheshimiwa witu ni tuguthikiriirie na ni uratara andu uhoro mwega ni MCA waku kuma kuria Kagema arakwira hongera riko legi ndana gwetaritwa no gwa ni mwe wa heshimiwa MCA akagema kariki andu Murang'a mwaragia no rume ugu twikaga ugu ithuiri mundu kama mundu tari uhingari andu akwanyu ringi maragia na tumiheu ugenda kiria kingoro gitiendaga miheu ugana mundu ukwaria tondu ndiaria instant gutire kindu ndigetie ki ngoro-ini na hau uguo na hau kona ya ngoro no ngirora andu agwitu twerwo na incidentally uhoro wa kurwira wiathi wimire Kahuria Murang'a kuno kwa gwathondekeirwo ki ndeto
kwanyire kuwerera tondu inywe ni mwari ogi tukira ni mwatho magite twero tukarwe ni Kenyatta ithu twathire full force no goku kwanyu kia mwabirie wekate gwa ni mukurora kana ni twagiru wekate ithu tuoyo ndu ona warora tari ugwire yoro na ura turaigiririe Uhuru turari na bainya thini wa county thini wa Kenya number 4 abe mwerari Kiambu tonegi egi ne maita meri turashoka Nairobi na Ikuru turari na bake no gura kuruta Meru right ni 800 na igitu 500 no turari na bainya ino awitia ke twero ndu tutire garari nyingi muri nyola nikiona gona biashara andu amuranga tondu tutire garari njoiga na ki nduthia twero tuwekate ni mutaithanagia kana ni mundu na mundu ni yakwira background ire eho ni ati to determination na tutiri uhika koguo no muhaka tu succeed na ni twendete Ngai tagio muno congrats mheshimiwa mataro macio ni mega uyu atagwo Eunice ari kuria mwena wa Naikuru Uhuru don't agree Uhuru ndagetekiria maundu maya ma ciungano ici cia muingi aregane na mofio uririkane Tunisia Egypt Sierra Leone ni thuo wa theta ni ndiraririkana no gwirire atiriri mundu ndakae kwigwatia ati arumirire ciura ciera wacekire ate ndiraririkana kouri kware na gitumi Tunisia kiganu kware na dictatorship ni tuonio dictatorship ira ikuo omuthi taru gwire for example nodu ora digizia mu by the way maragu ate thirikari no ina wathani wa githuri ate toria wari Uganda kegwire marahurwo andu aria mahititie munori thie ku kwao ugithie kama nguthie Nyanza wone barabara iri ciekuo makeirwo ni wathi suna kwa Junet you'll be shocked na gutire kindu kirekate kiroi makuo highway iri cieku na githi na everywhere gwitu gutire tigeno urona yathika na warora yathika was justified by the economy right no kure cia kitu makigeria gukenio gutire ndu matekiru akone dictatorship ni tuonio haria ararugire arathi arabuta maraga kana aroiga ne akwera ni ndu wa kuhotu aroiga nikina aroiga kina arathi akoiga ni gwitikira constitution ni rumiriro andu amatire mona dictatorship na matia dirwo ni muthungu ko mahiga maya maikagiria muthunguri tugikerete muno to tungehotire muthungu tene ima tuteithiririe no ru makirite cake ki gutire kindu kiuruta kiguoya kiona opportunity ona kahe karega kiri kira kiguoya kigeragia kuhura kiriku kamuru kare habu nigetha kiona kioni gikagate nikiruaga na wandu ya marenda riu ri uyuragie kioria kimwe during colonial times andu magithie mutito na njamba igithie kuria kungiri urumio mena guo riu ri kora tuthukire riu iri ya Kenyatta wagite gututhuka hindi ya muthungu nikimatuteithie marauga thirikari no neri na dictator tondu nireka maundu mamwe jawa watho ni marahurwo thirikari no ina ukabira thirikari no ina ungumania na nikio marenda muingi cokanirire umieherie nenda goguo iri gwirire muingiri is relative that so the subjective to objective ekugadu ni mundu agekatire ona gonya wagako etagwo gonya oiga gena Kenya othe riri ahunjagiria haria Karioko na andu ayari mukire yari uria marenda kuga ri tukaheo wiathire ya irageka atia agathana wiathi ndungioneka tigara ire kire atia Raila ni atwire atiriri ubaguzi uria koragwo naguo andu makinominatwo tujure ya MP ni becha yani lokudi ni becha yani adothe ni becha mekaga atia extortion ni torio na neuronire bashuri arora gioke turajoka kuhenio ati ni andu ajubiri mundu wa Jubilee na grato nyine ku marahurire gashwiri ki urona igyo tugekogu men in black we mirenaku hedo amana isiria turi akimukenya ko marora higo ciothe theka Raila githie kuhura amarwa rĩrĩa Bishop Manasseh Kuria aromugamire ithurano cia bodi
matiaroira ko naite na mahigana kire nona andu kinya senator agikia nyamu cia indo cia IBC na Ruth warari deputy governor tutore ko tulitora kuireria au kang'ethe na mutumia oya my sister ogwetwarizwa home oria kiuria hanini igatuika undu munene muno andu baria mena thina ni andu acio ni kuigua meiguite atiri makenda no magienda gwathanari ni mathie moihie andu wega matuike peaceful. Haya ungecemania na mheshimiwa Raila kana angekuhurira thimu umutare ungemutara atia ndanamucirira akoretwe mwana koro wakili wake twanakode wakili wake twanateithania twambiririe Ford nake koguo ringi mutara ri ingimutara maundu maingi muno etigire Ngai undu wa mbere amenye Ngai ingimutwara tari kirathi nyambe ndimuthomithie Ngai twatho twa Ngai ndimuonie Ngai endete thayu Ngai endete andu mendane right ndimuthomithie ciugo ici njoke wona anyite ciugo icio ndimwire anduri democracy ri nawe ukoretwo na talent ri ya kuruira wiyathire kuruira maundu maria mangiri ukari tukarie na andu right tumatuarata tuarie na utoria waririe waragio kuiga Kibaki tosha wari uthaya right andu othe mari ecstatic kwa mukira andu itumatire na uru we ni ora tatia uramonia uru urathi kuria na kivua wathani kurono kakahora uria guthiaga we kana uwe kobi ningiona no njire uhuru akuruta hanini nigetha ungigathi akono kenda 22 ri uthi thome uhuru ugigwitu kwinyihiria andu na kwenda Ngai egio icio ni ciugo cia goro muno he mundu waikia ndumiriri aretwo Wambugu ari kuria Siaya Wambugu arauga ni akena ni undu uria uroiga na ni anyita mbaru uria waiga ati agikorwo hari kundu gwakitwo ni Jubilee emiene yo kugutire na thina wa maendeleo ni matwarirwo barabarani njega matarasha ndona turaciona ga TV-ini ici irakihingagwo ni kirane thirikari makwenda ri tuthii tukamarimire kana makwenda ate tuona turagita tuthii turagita katu we na don't see akeno ni NCCK ne ado marajira hawo na sade no mayo gudikanida tutigiaguthie kanitha ri tia sepiti arare hau na tia Karanja kanitha ni wa Ngai niguo tutigwaga guthie tuguthie guo atuoneku no atongoria matige kuheana mirugamo atiriri tutithia ni undu andu acio ri gutire giathe gia muguruki no muhaka andacio mageka ati tumundu tutu twanoneka ni thoma Biblia wega twanoneka kwi mundu wetagwo riri Nehemia wakorwo na tumudu agiuka guthondeka Jerusalem thutha wa kiria wa Babylon agithondeka ri oka guthondeka kuri tumudu twetagwo Tobias na tungiki twigaga na ruthingo ruru no mundu mamorwo ni mbwe no gwikwo atia yagiaka ndugega tumudu tu na kehuru akiruta wira tumudu tutu araira na andu aria ngiri no mugatutwike nuisance andu aya acoke kumeta tumudu ado wa meta do we mete ogwo tondu ni athuri digenda makirumo but athuri tugwetwa ni kuonekana uria wiki utarie uria we mutongoria ona ni ri digioka ku impose andu amangijira ati wakigana urendu uno uri uria kweka ni kwamba kumathikiriria na ni gwika ogwo mayoro na duike patient na duike mundu uratuika receptive uria gwirwo ni regio shiko akagema ni mukenu tondu ni ramatethirie kuona wira arauga ni ratethirie muno yuthi akagema handu ramatwarire na ni marandikirwo wega riu ni marathukuma kanyamu gucia ni ukumenya ni ha ratwarire na kesio marakiandikwa wira Saimo wa pipeline bakazira njira kama utiga kumaka ndiye mumaku muno arajira kuigata thirikari titakuigata tikidike ya kire na tikotire thirikari ya mugoma ndigatagirwo kitu
kiria kia mwisho ile kuma kwa nyumushie na ni farafara eno ya nikanyanya ine ni marada kumenya uri egwiko ni jibudie tiado muno na katubudie muri aturia kiwega ati gigire de na idero shire no iri dera ni ire dera ni ire shire no cia mai ira ne shire no cia ditima right gira ne shire no cia vara neguo na kia mwisho kiria gunyita itathi zirege horo wake CDF wire guka egokoero manire ki na githomo niko gutuika top priority maundu maya matatu dera ni ire ako ni ditima indwarite mahitaji makwa ruo ile electrification akuria kungi ni juu yako ni nduini kamenya kia juru kamenya kaguru kamenya jidiri kamenya kia mara na gashara iguku guothe ni menyete ako ni irrigation ni drone ako ni mai tungikira kuma irima kuikuruka kinyanya kahura kuguothe macio mai mekirwo irio iri kuma hau no speed Kenya othe ako ni barabara ni juu horo wayo kagema uthie kanyenyaini uthie cici uthie tuthu uthie kuringa kuguothe ni ngoretwo ngiuria na ari korobarere akuma kangari no yume na kuria mwena wa kangari yoke icici yoke kinye na kuku guothe ku ni ngoretwo ngikate na apike marua makwa kinyaira mari kwa minister mari kwa kera no unyite atiriri na tu appreciate dirikari ikoretwo na wasiwasi ikoretwo stable digradire kuri uhuru digradire kuri minister turakoretwo primarily together kura ciao cia munana na andu akange matina atidao begi okia wa muishore meterere oro oguo ni uguka mundu areka gwitikira ne hoto niki kwada gikemwa tutire ni tutikiraga no githe dikwirire utiaga 1 or 2 muguruki kuri andu meendete muno na kaigire ni kama uni ngoreto hotetu na darugamite 1974 italia bere na diro duketi ogu na ditida niyo na gigirane ni daimo dugaga wedu waga kuri hidika yakora wa kate agikoheta daiya geda wadaneri ni gwadana right ugetio du genuinely na wikete no tuke kwiri maundu maya utuke peaceful wetigere gai na wedendu na witie kiria na peace kura ni uko ya nego ati president Uhuru ehetirio kurigana na ndeto cia kuigua me Raila ehetirio hawagethia ate president Uhuru ehetirio atiriri gucoko haria atiko 2 atiko 3 ni kudiru nake ruga le ni dakagiro kudiru nigega gweka oguo aga kudiru nake ni Tobiko ni de mujumba inale agi we shall ask on the floor of the house aida Tobiko to the ground yake yakugatia mira ako tiugo alitageke kana kamau na mundu itagwo kigano ithuwe rituiganite kure private prosecution no tudigo tini tuge twitikirio tuditangiraira tondu Tobiko ni aregete negwa tagio mwashimiro ndio kama no de gwetare na ni gwedo thie uthie na thayo uthie ugeithie muthuricho kugeithagio wikagwa akagema right enegwa leto kagema ni atuheaga oro mwega wa kagema ni wega guthikiririo ni andu akagema mage na thayo na ringi o ringi ni ngumoria maige mbeca cia bonus ci muthindo right mage no taro matikone tari kindu gioka matigatuike impatient no ni gena magetweke atana kuri ageni ona he tutahetwo bonus ukirori kama ututhie kagema wone utana wa kagema ndi matongoretie rege muno mweshimwa mutiri wa kigano mubuge wa kagema turete magajo bando kirai mutoinere na tumumenya makeria thutha ucio njoroga wa githiji mekorona Apostle Prudence Jackie Apostle Prudence Jackie no ko makereririo horo wa thayo na oromwe furorini titago ko kumago gitagwo kama wa kanethe na gikeno giatigi